Thengiũ mũno, nĩtwacokereria, tũrathiĩ na mbere gũtherũka kuma kwĩ mũciĩ mũnene wa Gĩkũyũ TV, na ngũririkania atĩ mũthenya ũmwe tũraria ũhoro wa cancer, tondũ nĩ gĩtuĩkĩte kĩng'ũki, na ũmũthĩ twĩna andũ erĩ megiĩ kana mena ũhoro makĩria megiĩ ũhoro wa cancer na arĩa mangĩtũteithĩrĩria tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa harĩa tũrathiĩ ũru kana harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrũnga nĩguo tũtigĩrĩre atĩ cancer nĩ yakorwo ĩgĩtiga kũraga andũ kana gũthiĩ na mĩoyo ya andũ ta ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka thikũ icio cirĩkĩtie kũhĩtũka, na o ũndũ ũmwe na ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmĩrigĩrĩria ĩtige gũtũnyarira. Na thĩinĩ wa studio, kũririkanie twĩna Margaret Wanja na Faith Waraki, nĩo ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na mathiĩ na mbere gũtarĩria maũndũ megiĩ maingĩ megiĩ cancer. Na bwana Madam Margaret, rĩu rĩ, ngwenda tũgĩcokereria rĩ, ũkorwo ũgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ early screening kana gũthimwo tene, mũndũ akorwo akĩmenyeka ena mũrimũ ũyũ kana ndarĩ, tondũ to nginya mũndũ agĩkorwo naguo. Bata mũno kana mũno makĩria ciĩgiĩ gũthimwo tene, mũndũ akorwo akĩmenya status yake, tondũ tene ta rĩu he mũndũ ũrakorirwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ, atĩ kahinda karĩa tũrĩ rĩ, kaba mũndũ atuĩke ena mũkingo handũ ha cancer. Ndinamenya kĩratũmire uge ũguo, nĩ wanjĩrire nĩ oĩ mũndũ wĩna HIV ikarĩte mĩaka 20, no tũkĩmenya mũndũ ena cancer akoragwo agĩthiĩ. Rĩu twĩra atĩrĩrĩ, mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmenya atĩa ena mũrimũ ũyũ tene nĩguo ũkorwo ũgĩthondekeka? Nĩ weka wega mũno, Bwana Mwangi, kwanza nĩ ũndũ wa gũcompare cancer na HIV AIDS. Na no nyende kũririkania mũthikĩrĩria wa Gĩkũyũ TV atĩ mĩaka ta 20 mĩthiru, in the 90s, andũ matiaragia ũhoro wa HIV tondũ nĩ yetigĩrĩtwo mũno, na mũndũ wothe angĩarwarire HIV, andũ meciragia oro ũrĩa arĩ akuĩte gĩkuũ. Hau rĩu nĩho tũrĩ na cancer, tondũ andũ matirĩ marambĩrĩria kũmenya bata wa gũthiĩ gũthimwo, na ona gũthima na gũtirĩ kũratuĩka kũingĩ mũno. Koguo rĩ, no nyende kũririkania mũthikĩrĩria atĩ ndawa ya cancer nĩ kĩndũ twĩtaga early detection, nĩ kũmenyekana tene. Koguo wona waigua thibitarĩ ĩyo ya hau hanyu nĩ kũrathimanwo cancer, kana ona camps icio ũraigua cirĩ matũũra-inĩ na kũndũ guothe, thikũ ici kwĩna awareness nyingĩ mũno na kwĩna thibitarĩ nyingĩ mũno irathimana. Ĩtĩkĩra tu ũthiĩ, onokorwo ndũraturwo nĩ handũ, ĩtĩkĩra tu ũthiĩ ũthimwo, nĩgetha ũngĩkorwo wĩna gathĩna o gothe ũmenyeke tene. Reke twambe twĩririkanie atĩ mĩrimũ mĩingĩ ĩrĩa ĩnyitanĩte na cancer ndĩturaga, ĩkoragwo na ndariri no ti cia ruo. For example, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mũmero, no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũiguaga ta ũrenda kũhaya thaa ciothe, thaa ciothe, no ndũrahaya. No hakorwo nĩ thĩna wĩnaguo wa throat cancer, no tondũ nĩ ũraigua ndũraturwo rĩ, ũgeciria wanyua tũtawa tũ painkiller nĩ ũkũigua wega. No rĩu nĩguo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, kaũndũ kau ũraigua karagũthumbũra, onokorwo gatiratura, kawĩimbo kau ũraigua wĩnako na ndũrarĩ nako tene, ona kana nĩ kũhĩnja kũu ũrona nĩ ũrambĩrĩria kũhĩnja na tene ũrarĩ mũtungu na ndũgĩkĩte dieting, ndũthiĩte exercise, thiĩ ũthimwo ũmenyeke nĩ kĩ, tondũ wona wathimwo tene hena chances cia gũthondekeka tene. Na ũhoro wa protection, ũrĩa ũngĩrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa cancer, reke tuge mĩrĩre itũ nĩ ĩra contribute indirectly mũrimũ-inĩ ũyũ wa cancer, na mũno mũno irio ici tũreta fast food kana junk food. Nĩ tũcokerere indo iria twarĩaga tene, nĩ tũcoke tũgerie gũtheria environment itũ. Ta rĩu ona kĩndũ kĩmwe tũrageria mũno kũbuatĩrĩra nĩ ũhoro wa pesticides. Ndawa ici tũrahuhĩra mĩmera ĩrĩa tũrarĩa na nginya kũrĩa mĩmera ĩyo ĩrakũra. Rĩu ta rĩu rĩmwe nĩ muonaga video iroiga ũrĩa mboga irakũra na gũkũ ciwa-inĩ. Reke mũndũ akorwo no ahote ekũrĩrie irio ciake itarĩ na pesticides na itarĩ na siwa, nĩgetha tũikare environment theru na tũcoke kũhota kũrĩa irio clean. Of course, ũhoro wa kũnyua thigara na kũnyua njohi excess naguo nĩ tũrerwo maita maingĩ nĩ ũracangĩra mũrimũ-inĩ ũyũ wa cancer. So tũroiga mũndũ no nginya athiĩ athimwo tene na agerie kweherera maũndũ marĩa mangĩtũma akorwo nĩ are expose harĩ mũrimũ ũyũ wa cancer, na mũno mũno nĩ ngũgwetete ũhoro wa nyui wa thigara na njohi na mũrĩre wa nyama nyingĩ. Rĩa okorwo no nginya ũrĩe nyama, rĩa tũnyama tũnini, na kũngĩhoteka weherere nyama icio nĩ wega. Ona cukari ndũraũbatara, no ũrĩe kĩgwa instead. Generally, geria gũikara mũtũrĩre wa kwĩbacĩrĩra. Enda mwĩrĩ ũyũ nĩgetha mwĩrĩ ũyũ ũgũtungate kahinda karaihu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ ona tũkĩmenyagĩrĩra mĩrĩ-inĩ rĩ, harĩ o mũndũ ũrĩthiĩ ekore nĩ arwarire. Mũndũ ũcio nĩ tũramwĩra twĩna support group na nĩ tũcemanagia harĩa Kasarani o Thursday ya mbere ya mweri. Ta rĩu nĩ tũgacemania rũciũ. Ndĩratwa nĩ Kasarani ha? Nĩ tũkoragwo Kasarani thutha wa Equity Bank, na nĩ tũcemanagia every first Thursday of the month, wa wena wa mbere wa mweri, na nĩ tũkoragwo na andũ arĩa othe marathiĩ through treatment ya cancer na caregivers, andũ arĩa othe makoragwo makĩma support, nĩgetha magoka tũkomanĩrĩria, tũkacirĩrĩra challenges iria tũragerera, tũgacira ona ũrĩa tũgũthiĩ kwĩra thirikari, tondũ nĩ tũgĩthiaga gũcemania na thirikari mĩcemanio-inĩ ĩrĩa mĩnene, nĩgetha tũhũthie thabarĩ ĩno ya mũrwaru ũyũ wa cancer, na tũhũthie harĩ public, andũ mambĩrĩrie ku accept atĩ cancer nĩ mũrimũ o ta ĩrĩa ĩngĩ, na mũndũ no athondekeke na ikare maica mega. Reke njũrie Margaret kamwe tũthiĩte kwĩ Faith. Gũkorwo atĩ mũrimũ ũyũ wa cancer ndũkoragwo ũgĩtura kana ndũkoragwo na ruo rĩ, stages ici cia mbere rĩ, nĩguo ũtũmaga atĩ andũ nĩ makoragwo makĩhũthĩrĩria gũthiĩ gũthimwo? Mũno mũno nĩ gũkorwo ndũraturwo, na ningĩ rĩ, ithuĩ nĩ twetĩkirie mũndũ athiaga kwĩ ndagĩtarĩ kwanza rĩrĩa arakuruma, na Mũgĩkũyũ ndoĩ atĩ no athiĩ thibitarĩ angĩkorwo no athiĩ wĩra, oĩ nĩ kaba athiĩ akarute wĩra, nĩ agathiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Ĩĩ. Rĩu no ningĩ rĩu rĩ, nĩ wega twambie kũmenya atĩrĩrĩ, wona waga gũtungata mwĩrĩ waku, naguo ndũgũgũtungata for long. Ũguo nĩkĩo tũroiga onokorwo nĩ kahoma kau wona nĩ kara persist, nĩ ũrathondekirwo rĩa mbere kana nĩ ũrethondekire, mũno mũno nĩ gwĩthondeka. Gwĩthondeka. Twĩthondekaga na nĩ ũru, tondũ kũnyua antibiotics nginya rĩrĩa ũkaheo ndagĩtarĩ ndawa nĩ ndagĩtarĩ ireme. Wona wethondeka maita merĩ matatũ, tafadhali thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Na rĩu nĩ tũrera ona mũrwaru atĩrĩrĩ, ona ndagĩtarĩ mwĩre, rĩu rĩ, tondũ nĩ nyuĩte ndawa mũno rĩ, amba ũthime handũ ha kũhe oro ndawa ingĩ, nĩgetha gĩthimo kĩu gĩkuonie nĩkĩ kĩũru na homa ĩyo, nĩkĩ kĩratũma ũtinde ũkĩgĩa homa. Koguo nĩ wega twambĩrĩrie kũgĩa mũtugo ũcio wa kwenda gũthiĩ thibitarĩ, na tũtige gwĩciria atĩ mũndũ agĩrĩire gũthiĩ thibitarĩ o rĩrĩa akurumĩte. Kwanza rĩu athuri aya aitũ nĩ tũrama encourage, tondũ acio nao nĩ wahote mũno, matiendete gũthiĩ thibitarĩ at all. No nyende tũma encourage mathiage thibitarĩ kaingĩ kaingĩ. Yes. Thank you mũno, Madam Margaret. Reke tũcokererie kwĩ Faith Waraki. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, Faith, tũtigĩrĩire ũgĩtwĩra ũhoro wa aciari aku. Hau hathire atĩa? Ah, Bwana Mwangi, thengio nĩ tondũ wa kũnjũria ũhoro ũcio ũrĩa wathire na mbere. Nyambe njuge mũthikĩrĩria, ũhoro wa kwaria ũhoro ũyũ nĩ ũteithagia mũndũ kũhona ngoro. Maũndũ marĩa nyonete thutha wa gũkorwo ndĩna andũ ndĩrarĩria na andũ mokĩte kũrĩ niĩ through kambuni ĩno Mwathani aheanĩte ihinda rĩrĩ generation-inĩ ĩno, nĩ atĩ andũ maremetwo nĩ kwaria nĩ tondũ wa ruo rũrĩa magereire, na niĩ kwaria nĩ gũtũmĩte hone, na nĩ gũtũmĩte rũgendo rwakwa rwa kũhona rũthiĩ kilomita nyingĩ, na nĩguo ngahota gũkwarĩria mũthikĩrĩria. Ũndũ ũrĩa tũngĩteithania naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ, nĩ tondũ wa andũ arĩa aitũ mathiĩte matarĩ thĩinĩ wa statistics cia thirikari, tũngĩtĩkĩra kwĩyumĩria kwaria, statistics nĩ ikuoneka cirĩ nyingĩ, na nĩ gũkũgĩa na ũhoro wa ũigĩrĩrĩki harĩ thirikari itũ, mamenya atĩ namba nene ya andũ arĩa mathiĩte ndĩrĩ thĩinĩ wa mabuku mao, kana gũtirĩ handũ ĩrĩ recorded, nĩ tondũ kũrĩ andũ mathiĩte na families ciao nĩ ikirĩte. No mangĩtĩkĩra kwaria ũhoro wa andũ ao mathire, ũndũ wa mbere nĩ makũhona, ũndũ wa kerĩ statistics nĩ ikũingĩrio mabuku-inĩ, na nĩ gũkũgĩa na ũrũmĩrĩri mwega wa andũ acio mathiĩte, families icio nĩ cigana, andũ acio marĩ igana, mũndũ wanyu athire mwaka ũrĩkũ, mweri ũrĩkũ, na maũndũ macio mothe muona to maumanĩrĩrie thutha rĩ, mũthikĩrĩria, nĩ ũgũkorwo ũgĩ participate kũheana kĩhonia kana njĩra nũmu ya ũhoro ũyũ ũgĩe na ũigĩrĩrĩki. No twakira ithuothe nĩ tũkũmamĩrĩria ũhoro ũyũ, na nĩguo wĩna ũritũ mũnene. Njuge maitũ arwara, tondũ onake ndarwarire kahinda karaya, ũndũ ũrĩa wacokire kũmakia ngoro yakwa nĩ tondũ ona andũ aitũ mathiĩ, niĩ ndĩ mũkũrũ, tondũ nĩ niĩ mũkũrũ kũu, niĩ nĩ ndekire my own research. Na ngiuga nĩ ngwenda kũmenya gĩtũmi kĩa andũ aitũ mathiĩ rĩ nĩkĩ. Gacĩra karĩa twagereire nĩko karĩ koru ĩ, nĩguo ngateithia mũndũ mũthenya ũmwe. Na ndacokire kũmenya atĩ ũhoro wa kũnyua soya, nĩ tondũ maita maingĩ andũ nĩ marerwo manyue soya atĩ nĩ njega, it's a healthy drink. Maitũ nĩ anyuaga soya mũno, na ndacokire kũmenya nĩ ya contributire kũrĩ ũhoro wa germs cia cancer mwĩrĩ-inĩ wake, tondũ rĩrĩa acokire kũmenyeka arĩ na thĩna wa nda, because it was stomach ulcer, test nyingĩ iria angĩekirwo nĩguo kũgĩe na moimĩrĩra ma kũnyita na guoko atĩ mũrimũ ũyũ warĩ cancer na wanjĩrĩirie rĩ na rĩ, nĩ tondũ wa gũthiĩ gwake kwa naihenya rĩ, tũtiarĩ na kahinda kau. No thutha wa kũrũmĩrĩra makinya marĩa tũngĩarũmĩrĩire kana marĩa tũngĩakinyire nĩguo twanjĩrĩrie gũthondeka mũrimũ ũyũ rĩ, gũcoka na thutha nĩ tuonire harĩa hagĩire na mahĩtia. Na o ũguo tũroiga ũhoro wa gwĩthondeka, nĩ tondũ mũno aciari aitũ onao nĩ mekoraga hau, magathiĩ makagũra ndawa na makanyua na magacoka magatwĩra, "Na nĩ ndĩraiguaga ruo hana ĩ, no nĩ ndĩragũrire ndawa na ndĩranyua, no ndanona ndagĩta Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ." Njuge atĩ tũtiarĩ na ihinda rĩa gwĩka diagnosis kũmenya mami nĩ mũrwaru mũrimũ wa cancer. Hĩndĩ ĩrĩa tũngĩekire diagnosis icio rĩ, nĩrĩo ehĩirwo, na thutha wa postmortem results iria cioimire, nĩcio niĩ ndahũthĩrire gũcoka na thutha kũgeria gũcaria harĩa tũngĩanyitĩrĩire ũhoro ũyũ harĩ ha. Na ngoiga ndwarĩ ũndũ mũnini, nĩ tondũ warĩ ũndũ warĩ ruo mũno, na ũhoro wa kwĩyũria hihi kũrĩ ũndũ ingĩekire ũngĩatũmire mam akorwo arĩ muoyo nginyagia ihinda rĩrĩ. No nĩ tondũ wa ũrĩa ũndũ ũcio wekĩkire narua, gũgĩkorwo gũtirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka mahinda macio. No thutha wa gũcoka na thutha, nĩ menyete nĩ kũrĩ ũndũ Rĩu tũngĩekire. Korwo no njũrie rĩ, mamu wanyu akorirwo akĩrogwo nĩ cancer ya mũthemba ũrĩkũ? Stomach cancer. Stomach cancer. Ĩĩ. Ĩĩ. Na athire mbere ya baba wanyu kana mamu wanyu? Athire mbere ya baba. Nĩwe wathire mbere. Mbere. Ĩĩ, 2015. Baba athire 2016. Ĩĩ. Nake gwathire atĩa? Baba arĩ na thĩna wa prostate cancer, na diagnosis yo nake yaokire very late, na thutha wa kũmenya nĩ prostate cancer rĩ, nĩ twageririe gũthiĩ kwĩ mandagĩtarĩ marĩa mothe mangĩatũteithirie kũringana na harĩa mĩaka yake yakinyĩte na hinya wake wa mwĩrĩ harĩa wakinyĩte, nĩ tondũ mam nĩ akoretwo athiĩ na igũrũ rĩa kwehera kwa mami rĩ, ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie baba na njĩra nene mũno. Na rĩu gũkorwo ena ndwari ĩno rĩ, ũndũ ũcio ũgĩcangĩra mũno ũhoro wake wa kũhinyĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ. Na hutie haha atĩ hĩndĩ ĩrĩa twamenyire nĩ prostate na twacaria opinion ya kerĩ na ya gatatũ rĩ, tũgĩtĩkanĩria ta family tũtikũmũtwara agekwo surgery, nĩ tondũ kĩmwĩrĩ nĩ ahinyĩrĩrĩkĩte nĩ maũndũ marĩa mahanĩkĩte. Na wa kerĩ rĩ, mĩaka yake Ndĩngĩetĩkĩririe. Ndĩngĩetĩkĩririe. Na haha nĩho mũthikĩrĩria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtĩkanĩria akorwo nĩ tũgwĩtĩkĩra rũgendo rũrũ rwa cancer. Rĩrĩa andũ aitũ makinyia mĩaka ĩrĩ ho na gũkorwo mũrimũ nĩ wamenyeka na nĩ mũthiĩte makinya ma gũcaria opinions ingĩ na mũkerwo ũũ no ũũ no ũũ ndũngĩteithia mũrwaru ũyũ wanyu, nĩ wega gũthikĩrĩria, nĩ tondũ ithuĩ tũgereire gacĩra kau rĩ, nĩkĩo tũraria maũndũ macio nĩguo kũgĩe na andũ mangĩteithĩka. Tondũ rĩrĩa twerirwo atĩ kũmũtwara agekwo surgery nĩ kũmũnina rĩ, nĩ kũnyihanyihia mĩaka yake rĩ, ũrĩa twerirwo nĩguo gwathire na mbere. Tũkĩrwo mwahota kũmũtwara anine mwaka ũmwe, na mwahota gũikara nake anine mĩaka ĩngĩ 5 kana 6 kana ona makĩria. Niĩ njuge atĩ ko nĩ tuoĩ mbere o ũguo tũroiga ũhoro wa screening, na nĩ tondũ athuri acio mathiĩte na magĩte na mĩaka ĩyo mĩingĩ aingĩ ĩrĩ ho rĩ, nĩ aritũ mũno kũmera mathiĩ ũhoro wa gwĩkwo screening. Na nĩkĩo ndĩrenda gũkũringĩrĩria mũthikĩrĩria, angĩkorwo wĩna ciana iria ira ikuĩte mũrigo waku wa kwenda kũmenya kana wĩna thĩna ũrĩ naguo, ĩtĩkĩra kwaũra mũrigo ũcio na kũgayana na andũ arĩa magũkuhĩrĩirie nĩguo ũgĩe na gũteithĩka. Ithuĩ tũtioĩ tene atĩ mũrimũ ũcio nĩguo wĩna baba. Twamenyire na after kũmenya aikarire mĩaka 3. No nĩ tuonaga ko nĩ twamenyete mbere nĩ angĩaikarire mĩaka makĩria meyo. Njuge atĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũhinyĩrĩria ta family nĩ trauma. Trauma ya atĩ maũndũ maya nĩ mekĩkire, na trauma ya atĩ nĩ twageririe o ũrĩa tũngĩahotire. No ũndũ ũrĩa njokete kuona thutha wa gũikara na andũ magereire maruo maya ma andũ ao magĩte na cancer through counseling na mentorship, ihinda rĩrĩa hotete gũikara na andũ, nĩ maroiga mũno atĩ nĩ gũkoragwo na ũhoro wa guoya bamĩrĩ-inĩ. Mũndũ ũrĩa wamenyeka wa bamĩrĩ arĩ na mũrimũ ũyũ wa cancer rĩ, andũ a bamĩrĩ makahana ta magũikara haraihu, magatigĩra mũndũ ũmwe wĩra ũyũ. Ta rĩu tuge akorwo nĩ baba rĩ, ta rĩu arĩa tũciaranĩirwo nao moige atĩrĩrĩ, baba arĩ na Wairimũ, tondũ araikara kwa Wairimũ rĩ, ithuĩ twĩ sawa. Nĩ kwenda kũringĩrĩria na kũhinyĩrĩria Bwana Mwangi. Na kahinda kangĩ twĩtĩkĩria nĩ kũrĩ na maũndũ tũgũthiĩ na mbere tũkĩraga mũthikĩrĩria atĩ mũrĩ bamĩrĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũtigĩra mũndũ ũmwe kũruta wĩra ũcio. Wĩra witũ wahũthire ta bamĩrĩ nĩ tondũ nĩ twanyitanĩte. Okay. Hau waraki tondũ na ta tũgũtirihĩra tondũ ũrĩa wahe mũrekera etagwo Jose kana Valencia, atũ mathaa maitũ nĩ mathira rĩ, ngwenda ũtwĩre kiugo gĩaku kĩa mũico na ũrĩa mũndũ angĩkorwo akĩkinyĩra Two Sisters Divine Touch Company na ihenya na cikari 30. Njuge atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria, Two Sisters Divine Touch Company ĩrĩ harĩa Eastern Bypass, Quickmart. Mereka Makis. Wĩ Kamakis nĩ ũkinyĩte. Rĩu nĩguo ndũĩ mũno. Wĩ Kamakis wĩ mũkinyu nĩ tondũ Quickmart no ĩmwe tu ĩrĩ hau. Ũrĩ hau ũngĩhũra namba ĩno ya thimũ, 0723 709 0723 0723 709 188, nĩ ũkuonererio harĩa tũrĩ wobici. Na tũrĩ na wobici ĩngĩ nene ĩ harĩa Vishnu Plaza, ĩ Industrial Park, ũgĩthiĩ na Rũirũ, andũ moigaga gwa Kairũ. Na nĩ tũrarĩrĩria mũno ũhoro wa kĩng'ũki gĩa cancer na maruo marĩa andũ magereire ma mĩthemba yothe, na no tũraheana counseling igũrũ rĩa substance abuse na physical abuse na emotional abuse, icio ciothe na mangĩ maingĩ. Thank you mũno, Faith. Na thank you mũno nĩ ũndũ wa gũtigĩra gũka gwa Gĩkũyũ TV ũkorwo ũkĩgayana na ithuĩ maũndũ marĩa ũkoretwo we ũkĩhĩtũkĩra na ũgĩteithĩrĩria mũkenya ũngĩ kana mũndũ makĩria ũraigua rũthiomi rũrũ rwitũ ũrĩa agĩkorwo agĩthema na ruo rũrĩa we wanahĩtũkĩra. Thank you mũno, Madam Margaret. Yes. Na ngwenda ũtwĩre kiugo kĩu kĩa mũico no twĩre gũkũ kwa CACK yona mugithe try to be a rain when someone's crowd kũ nĩ kuga thana kwĩgo. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ũrageria gwĩkĩrĩra mũndũ kamwenenia kahũ, tondũ nĩ wona tũratembea na andũ arĩa marathiĩ through mũrimũ wa cancer na famĩlĩ ciao, ũrenda kũmuonia atĩrĩrĩ, kinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ, nĩ ũgũkora kawega ho mbere-inĩ. Mũndũ angĩmũnyita tena angĩmũkora? No ũtũkore Kasarani thutha wa Equity Bank. Ũngĩingĩra hau gacocoro ka mbere nĩ ũgũkora cukuru ya hairdressing ĩtagwo Cushion College, tũriganĩtie na Cushion College. Na thimũ citũ nĩ 0700 299 380, 0 7 0 0 2 9 9 3 8 0. Icio nĩcio thimũ citũ, na nĩ twakwĩra atĩ nĩ twĩkaga community screening. Ũguo nĩ kuga hau Kasarani tũtiĩkagĩra screening ho, tũkaga kũrĩa mũrĩ mũrĩ andũ aingĩ, tũkamwĩka screening, tũkamũhe mataro. Ona kwanyu kanitha-inĩ mũngĩenda gũtwĩta no mũtwĩte. Na andũ arĩa othe mangĩkorwo nĩ maragerera mũrimũ ũyũ wa cancer na families ciao, nĩ tũcemanagia o Thursday ya mbere ya mweri, na nĩ tũgacemania mũthenya wa rũciũ hau Kasarani mweri 1 wa 8 kuma thaa 4 nginya thaa 7. Na nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa Gĩkũyũ TV gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre kĩng'ũki gĩkĩ gĩũkĩte, tondũ o ũndũ wĩ ihinda rĩaguo, na rĩu ihinda nĩ rĩkinyĩte mũkenya o wothe oe jukumu yake nĩgetha tũrũe na mũrimũ ũyũ wa cancer. Okay, thank you mũno, Madam Margaret Wanja wa Kĩige. Thank you. Wa gwĩtĩkĩra gũka gũkũ. Mũrori, hau nĩho twakorwo tũgĩtira tabarĩra ya ũmũthĩ. Tuma na ngatha igĩrĩ cia bata mũno makĩria cigũkorwo kana tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ cancer, na nĩ wakĩigua maũndũ marĩa makorwo magĩtwarĩria nĩ andũ mahĩtũkire maũndũ maya kana ũmwe ahĩtũkire maũndũ maya, na ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ ũrakũnyita guoko akuonie ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhũrana kana ũkĩhinya rĩrĩa maũndũ maya ma cancer magũkorwo. Ningĩ tũmũgwa mũno kũmũciĩ mũno wa Gĩkũyũ TV, tabarĩra ĩno gwatharũka. Ndacokia ngatho mũno nĩ gũkũhe nĩ we kũhe mahinda maku, matũ maku, ũndũ ũmwe na maitho maku, na tũtikwĩraga tũtiga mũndũ ũndũ ũcio wĩ wa kawaida. Na itanaikiria kana itanatiriha tabarĩra, no ngũririkania no tũrandũcikana Gĩkũyũ TV, na ũrĩa ũbatiĩ gwĩka no kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa message, wandĩke kiugo Gĩkũyũ TV, ũcoke ũkorwo ũgĩtũma kiugo kĩu gwĩ 4454, 4454 maita maingĩ ta ũrĩa ũkorwo ũkĩhota. Na ũguo nĩho mĩeke yaku ya kũhotana ciringi 500,000 na 40,000 tũheana weekend ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩambatĩra. Na nginya mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa gatano, ũkorwo ũkĩrĩma gũkumia, na Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you mũno. Thank you mũno. Thank you mũno, Bwana Mwangi.